Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ni wega ni tondu wa Ngai witu gutwitikiria muthenya uyu na gutwihokera ihinda riri na ithaa riri gukorwo twi kiugo-ini giake na twi njira-ini ciake. We watinda atia kuria watinda umuthi? Ni watinda umenyereirwo ni Mwathani na ni watinda urithitio ni Ngai? Ndukae gukua ngoro ni maundu maria urahitukira thiini wamo. Ndukae gukua ngoro ni maundu maria marakumakia. Ndukae gukua ngoro ni maundu maria urona marituhite na maundu maria urona me murigo. Na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ndukae gukua ngoro ni undu ona uriku, tondu andu a Ngai marahotanirwo ni Ngai, mararuirirwo ni Ngai, na Ngai witu niwe uratwaririria maundu-ini mothe. Security ya andu a Ngai ikumana kuri Ngai, uhotani wa andu a Ngai ukumana kuri Ngai, na tha cia Ngai witu ni igutukinyirira. Umuthi ni njaritie na andu aingi muno na thimu na message nyingi, na niturabatara word of encouragement tondu andu ni magereire maundu-ini maritu, no ni wega umenye tiwe wi wiki wi maundu-ini maritu. He mutumia umwe undumiire message anjira kairitu gake ni karahingire thukuru, no goka ici ciana no citu kainukire ge kariu muno, na ararigwo kana koima wira, ati ararorire arigwo oima wira kana oima thukuru. Na tua gukiurio kiuria ndarahutika, aratahika muno nyumba iyo yothe, maundu maritu. Mutumia ucio agakua ngoro na ndari kana kangi no kairitu kau akaga mwihoko, na akarigwo atiriri, njohi ino inyuirirwo thukuru wi kana inyuirirwo barai kana inyuirirwo ku? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha. Ungi nake oima thie ke interview muthi mwanake na aciari mutigakue ngoro na mutigatigithirie kurathima ciana cianyu, mutikairume, mutigaciorote. Mwanake uma thie ke interview acereirwo ni njohi tondu egukinyaga thaa 9:30 gugikia, na interview kuria gwetereirwo ri yuma ya thaa 2, okirire thaa icio 3 ethambite
athiamba agĩcokithia. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno na atũrũĩrĩre. Na mwana agĩka ũndũ ũrĩa mũciari atarenda, kaingĩ na kaingĩ mũciari nĩ akuaga ngoro mũno na akona ta harĩ ũndũ atekĩte. Gũtirĩ ũndũ ũtekĩte. Mwana ũcio nĩ ũmũhothete kĩgongona-inĩ, mwana ũcio nĩ ũmũhoeire na no ũmũhothaga maruta-inĩ maku. Na nĩ wega tondũ ta aciari amwe manjĩraga ithuĩ kuma twanjia kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ nĩ tuonete hinya wa Ngai. Angĩ magakwĩra nĩ macenjetie na angĩ maũndũ marĩa mekaga mahithĩte makoimbũka. Rĩu mũciari akahota kũmenya thĩna nĩ kĩĩ wa mwana. Bwana asifiwe sana. Na ila nĩ tũrarĩirio nĩ Grace Roman na Ngai nĩ atũteithie mũno mũno, tondũ ũndũ ũcio gwĩciria nĩ tũbatiĩ kuoya ikinya rĩngĩ. Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ nĩ ciake na nĩ ciarutaga wĩra nacio. No kwĩna mathĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkua ngoro na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ta he kiumia njui kana nĩ last month, he kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga nginya ngĩra Ngai ĩhĩ. Ruo rũrũ nĩ rwakĩra na ngĩthaitha Ngai mũno, no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ, gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa, na ndũkone ũndũ mũritũ tohũrĩirwo nĩ andũ ta 10 mararia rũthiomi rũmwe, nĩ ndĩrenda kwĩita. Reke ndĩrute muoyo, nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe hau ũikarĩte ti atĩ hena gĩkeno, no ndũkae kũriganĩrwo. We ndũrĩ irima rĩngĩ ũgũikio rĩa mĩrũthi, we ndũrĩ mwaki-inĩ ũngĩ ũgũikio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrathimaga ciana, tũgĩciaragĩria kĩrathimo, cikĩaragĩrio kahora kahora, o nginya wone mwana ũcio nĩ oka moko-inĩ maku ũrĩa ũrenda. Na kwanja thikũ ici ũmenye ciana icio itirathĩka. Wona nĩ agwathĩkĩra kana hena dalili ya gũgwathĩkĩra, ũbatiĩ kũruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ, rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Nĩ njũririo kĩũria haha kĩaritũha nĩ mwanake ũmwe, na Ngai witũ nĩ ĩkagĩthire ko. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu ndirakĩona, ndĩrona ingĩ no ndakĩona o harĩa ngũkĩonera no tũgũthoma, na ndiendaga gũthoma ũndũ kwarĩ ũndũ itaramenya wega ũrĩa ũhana. Anjĩra we nĩ mwanake mũnyinyi, nena mĩaka 24, nĩ arĩkĩtie thukuru, nĩ athomete wega, nĩ ahĩtũkĩte nginya university wega,
ina 26 years ni ahitukite nginya university wega na ndari etukania university na njira ni ayuyu uria atariĩ ndari anyua kindu kingi muthukia kana kindu kingi mwihia thikagiriria uira wa mundu na turitie mwihokeku Ngai-ini miaka iyo yothe na njira kurikia campus wi muhonoku ni ndarikirie ndathire kuruta igongona ajiro na ndokire kuigwa kujatha-ini no ndiamenyire ndwamenyire tondu mandiko manjirite uria guko kwa motho gweka gutikamenyithie kuo rio ngikira no dikane wa gituma ringi asatiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku nguga niwe wa forward message iyo ringi gatagati-ini ka muturire wake aturitie mwanake mwihokeku mwanake mwitigiri Ngai mundu muthomu no riri athi kwambiriria relationship gutiri nyitaga na riria onire muiritu ukumwenda na muiritu ukumwitikira na ndume kwambiriria maisha oigite no ko tukwambiriria kwendia matu no nirio mundu wa kirathi giake mami wa warahunduka mysterious death uria ungimunyitirira uria utumite akure kiugo-ini kia Ngai tondu ni mami na ndiroraga kuringana na kuja mami ndiroraga uria thomithitie ndoraga uria nderete kiugo-ini kia Ngai na arahurukira na age ya 49 years tondu ajiaritie munyinyi ajuria te bishop fiu kwi Ngai tajira mai kana kwi Ngai ndikae guteya Ngai hinda ndikae guteanga mathaa. Bwana asifiwe sana. Ndikae guteanga matuku tondu ni ndaigua ndathira hari itangihota ari na rithe witu andu kuri meruo-ini rũngĩnyitĩka na marabatara ũteithio wa narua wa kĩmeciria wa ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mũtũrĩre nĩ ũtũrĩte Ngai-inĩ ndũtukanĩtie na anake kana na airĩtu ũgacoka ũkiuga wambĩrĩrie mũtũrĩre wa kĩrathimo tondu kũnjiraga mũirĩtu ũrĩa ndatwarĩire mami wa mbere nĩ amũregire na nĩ njũĩ my mom nĩ mũhoi Ngai akĩnjĩra kwao kũhana wa gatatũ aranjĩra ĩno nĩ ndungata ya Ngai na rĩu ndungata ĩno ya Ngai mami aiyũkia ngĩkena na ngĩigua nĩ ndaiganĩra ti gũcagũrĩrwo acagũragĩrwo mũtumia nĩ mamu wao nĩ understandire ũndũ ũcio na njĩra ya kĩroho no andũ rĩngĩ no makĩaria ũrĩa megũkĩaria kana makiuga ũrĩa megũkiuga no rĩrĩ tũgĩthiĩ tũkĩmenya kwa mũirĩtu tukĩambĩrĩria process ya ũhiki-rĩ mami witũ arahurũka ta njĩra atĩrĩrĩ kana nĩ mabiũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wambe ũmenye ũcio nĩ mwana no ti mwana ũkĩrĩ mũnyinyi tondũ mũndũ ũkĩrĩ na 26 years no mũndũ mũgima na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ mũndũ ũhĩtũkĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ no nĩ aingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ndona ngoro nyingĩ ciĩna ruo na o mũndũ ena thĩna wake
we wina thina wa grade yaku na waku ndingĩtoria, niĩ ndĩna thĩna wa grade yakwa na scale yakwa na we ndũngĩũtoria. No ngoro ici nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo, ngoro ici nĩ irabatara gũthaithanĩrĩrwo, tondũ ngoro ici nĩ igereire maũndũ mangĩciatũra mĩtwe. No nĩ ũrĩa mbaruni ũngĩhuhĩra ũhuhĩre ĩbastaga. Ũguo nĩguo mĩtwe ya andũ aingĩ ihana, noguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ ihana. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra ndũkamake, rũciũ nĩngagũcerera. Kĩũria ningĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩritũ anjũririe, we no ũke gwitũ? Are you serious? Kana ũranjĩra nĩgetha Bwana? Ndamwĩra ngoka kwanyu, ukanjoya handũ hana, ngoka kwanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũgeria gũthara ngoro ĩno, tondũ wa kũgeria gũthara meciria maya. Bwana asifiwe sana. Tondũ tareke twarie ta andũ, twarie rĩu ta andũ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mwana ta ũcio angĩoya mũkwe itĩrĩ, githĩ ndũrona ena kĩhoto gĩa kwĩruta muoyo? No ndarĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma Ngai, ndarĩ na kĩhoto kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kwĩruta muoyo. Agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kana biũ kwĩ Ngai na atarĩrio wega kana biũ kwĩ Ngai, ndarori ũguo nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre, na Ngai witũ nĩ arũĩrĩre andũ. Na nĩtũkorwo na mũrigo ũngĩ ũkuaga ũgatigwo, ona wehingĩra wabici ũguo ũkaigua tongerera maithori ugĩrĩrie. No waigĩrĩria andũ arĩa makũrũthĩrĩirie nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na hinya wa Ngai rekei ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gũtururio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ndũkae gũtururio nĩ ruo na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndũkae kwagagio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o harĩa ũrĩ, ndĩrarorire ndĩrona he hĩndĩ Gĩkũyũ kĩagwatanagia ngwatio ya mĩgũnda kũrĩmwo, ũkonaga nĩ kũrarĩmwo gũkũ, ona ingĩ nĩ mekorete ũndũ-inĩ ũcio, magacoka magathiĩ mũkarĩma kũu kũngĩ. Niĩ ngwatio-inĩ ĩyo rĩ, anga ndathire o igĩrĩ ngĩona nĩ ndĩrahatĩrĩrio nĩ andũ acio, toka mũndũ aitũ karĩ kanini, niĩ ngagĩthiĩ kĩbarũa, mũgathiĩ mũgakĩrĩma kwa ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũrabatara ngwatio ya mahoya, ũgakorwo atĩ no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa mũndũ fulani, no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hinya ũrĩa wĩna kĩgongona kĩa Ngai na ũhoti ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũkae kũnyihanyiha kana ũthire. Ndĩrarĩirie andũ ũhoro wa makũmbĩ, na ũhoro ũcio no nyonire wĩkĩrĩtwo haha message-inĩ. Ikombanagĩra mbeca, nĩ irutanagĩra maũndũ. Mũtumia ũngĩ anjĩra we na nĩ arĩhĩte, arathomerwo thirĩ wa garanta wake
okire na akuo ng'ombe 5 ciarutwo kiugo ciathi ndarigwo ati kana kaingĩ indo cia thakame itahagwo. Na aratahwo nĩ gathirĩ katarĩ kanene na nĩ ka garanta. Anjĩra ũguo rĩu kĩndũ gĩthaa 9:30 njĩra nĩ makua ng'ombe ciakwa na ndageria kũmathaitha ndiuma kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩndekĩra mũhũri ũhoro wa makũmbĩ kũnyitwo. Na ũcio wa ng'ombe nĩtwakĩhang'a na twagĩtigĩrĩra ng'ombe nĩ ciacoka. Bwana asifiwe sana. Nĩ itahagwo inyuĩ mũthiaga ciama ici cia mĩrĩ gũthiũrũrũka mĩrĩ go round. Ndaigua mũthĩ ndaigua ũhoro wa indo cia thakame gũtahwo ndiũĩ ni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waigua ruo rwa mũndũ toguo Agnes Kimani aratwĩra to kũhũra kanua rũkuwe rwĩ rwaku. Kuua mũrigo ũcio. Na tikuga atĩ ona ithuĩ tũtithigithagwo. Rĩngĩ ũthigithagwo ũkeĩtaga rĩtwa Archbishop no kerutĩra wĩra Mwathani arogocwo John Gĩthirĩ na ngecokeria ameni. Niĩ ndĩrutagĩra nginya wĩra nyone kana ndĩrĩ okuo. Nĩ ũrĩa rĩngĩ kũhiũhire. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio ndũngĩgiria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ngũhe ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ona twanagerera hiu-inĩ gatagatĩ ũkona biũ no andũ ũngĩnotisi na andũ ũngĩmenya. Mwathani arogocwo. Ona he mũtungatĩri wanjũririe advice akĩnjũria atĩrĩrĩ tareke ngũrie Archbishop. Nĩ ũrĩ warogama kĩgongona-inĩ wĩna marakara piũ nginya ũkaremagwo nĩ kũhunjia. Atĩ no ũgere ngero kanitha ĩyo. Na tondũ mũrata wakwa ngĩmwĩra ti atĩ marakara matiũkaga, ti atĩ ruo rũtionekaga, no nĩ kũrĩ mũcirika ũkire arehe ruo rũu rwake harĩwe, netĩkirie akinya harĩwe ruo rwake nĩ rwathira. Na tondũ ngoro ĩyo nĩyo wĩtĩirwo no nginya ũmĩtungate na ũmĩteithie. Aciari a tene nĩ marĩ tha. Kũngĩagĩire ng'aragu mahang'agĩra ciana ũrĩa ingĩ makarara mahũtie. Ariũ mambaga kũrĩa ariũ nĩ aritaritũ hanini. Nĩ nderwo matahaga ciothe, matahaga everything. Niĩ ndiraiguĩte kana nĩ ndoĩ nĩ kũriganĩrwo ndikiũĩ. Aciari a tene ruo rwa mwana nĩ marũkuaga. Ariũ nĩ ambe ahũne acoke akũhang'ĩre no igua. Bwana asifiwe sana. Na nikero na makanitha ona matirakuwa ruo rwa andũ, marakuwa mĩhuko ya andũ. Ira nĩndĩrahorirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe watunyirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe gũkũ Nairobi haha Thika Road. Erĩtwo endie nyũmba yake ya Runda, Ngai nĩoiga. Akenete mũno akĩnjĩra Ngai aramũheire mũgũnda handũ hega o kũu Runda
negwaka nyũmba thaka gũkĩra ĩyo yathire. Ndĩra Ngai ũrogocwo tondũ okire ngoro-inĩ yake mũtarũrange na akĩrumanio nani akĩthiĩ kũu kwa Nding'ũri, nĩwe hoyanagĩra tũhũ na nĩwe ũrĩire mbeca cia mũndũ, tĩ Ngai nĩoiga. Nĩkĩo ndĩmũthomithagia ũhoro wa mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, na mũndũ we no warĩrio nĩ Ngai. Ndĩna ibataro rĩa ũndũ Ngai akwarĩrie, ũkue mũrigo ũcio ta wĩ waku ona itegũtinda ngĩkwĩra ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, anjĩra njĩra iria Ngai amũgereirie na raini iria ciothe Ngai amũgereirie, ndera Ngai nĩ thengio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega tũkuanĩre mĩrigo, nĩguo ngwendaga kuga. Tarĩu na ithuĩ ira twarara nduma-inĩ, thitima nĩ irengirwo gĩtingĩ-inĩ, te mbirũ ya 250 ngama 30, na marenda mahakwo 100,000. Ndĩramera rengai na mwenda kũmenya gĩtingĩ mũmunye, tiga rĩu kũrengera igũrũ, ndikũhakana. Haya, ndĩrakĩihũria na kagenerator na kũgagoka gakablast, mũgaikara nduma-inĩ na mũrĩ ahonoku, Mwathani arogocwo. To Saitani arenda gũkuonia nĩ wĩkire ũru nĩ kwaga kũhakana. Saitani arenda gũkuonia githĩ ndũrirwo ũrute 100,000 mbeca icio ingĩ iteanĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na makarũgama hau athuri na atumia magakwĩra ĩhĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, na magagũtara ndũĩ nĩ athomu. Mtu mwerefu ni mwerefu, tutangiri 100 tukwehereria ici 100 rĩa 30, ũrĩhe 100 ici cia ndamera ndikweheria onake. Na reke ngwĩre ũngĩ nũndũ marabuatĩra thikũ 2 mokĩte Thursday magĩũka Friday nĩguo marengire generator nĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Monday makĩraroka tene, ngĩmera rengai na mwenda kũmunya gĩtingĩ mũmunye, no ndikũhakana na ngũrĩha icio mwetia kũrĩa akaunti-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Tene kwĩ hĩndĩ irahakagwo ũkarĩha igathiĩ akaunti-inĩ cia andũ, kana magakwĩra ikia haha. Ndĩrameire munyai gĩtingĩ, tiga iria ikũrengera harĩa, ng'oeni igĩtingĩ yenyu mwenda naye. Mũndũ ũyũ ahana atĩa? Rũciũ rwangĩmũthaitha ndaramaka na studio yahora atakĩrĩ yakwa, niĩ gũkũ gũtirĩ ũhoro wa kũhunjagio, no mwathũkĩria. By the way, niĩ ndingĩandĩka ibuku rĩakwa, biography yakwa ndingĩmĩandĩka tondũ ĩno nĩ ndandĩkĩirwo nĩ Mwathani, ndũreke thome ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkaritũha na ndĩrera maitũ wake wona, no na ruo rũrũ tũragerera, reke tũririkane andũ aitũ tondũ nao me thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũmahoere nduma-inĩ. Namenye gũkũ nyũmba-inĩ ya mũndũ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũiguaga kĩndũ kĩrahĩtũka vua, ũkegita na ndũramenya. Bwana asifiwe sana. Mũtigakue ngoro nĩ mbara iria Saitani athugundĩte, na ndũgacenjie meciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Manajua ati watu tumunye gitinge ni mutimunya kile cianyu simali yote ni yenu kwani kuna kitu yangu hapa na niwe mwene guku kanane ni gukombora kana ni gukombora kana ni gwakwa munya gitinge muthina ki. Bwana asifiwe sana. Tikuga ati ithuĩ tuikaraga maisha nyewe tũngĩaga gũthingithio ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga gũcerehwo kaũndũ ũguo na maũndũ macio monekaga mũkoragwo na advantage tũgateng'era kĩgongona-inĩ tukera Ngai nĩ thengio tondu wacio mahake computer citũ nĩ thengio nĩ tondu wacio marenga thitima twaria kĩrathimo igũrũ rĩao no gĩcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya no konaga ta kwĩna ũtheri. Tareke tũtuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara tiga kũritũhia maũndũ. Niĩ tani ngĩgetera nyoni ũndũ mũnene ũgũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ no gacoka ndingĩona ũndũ mũnene na ti atĩ ndikuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondũ Ngai nĩ ahete weri ingĩkuonia kwĩna thĩna-rĩ we nawe thĩna ũcio kũwona maita maigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ momanĩrĩrie na andũ makuanĩre mĩrigo na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia mũhũrire thimũ anjĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ arerirwo ena cancer na nĩ ekũrengwo kũgũrũ. Ndamwĩra ũgoka kanitha-inĩ Sunday na ndamwigua kũgũrũ kũrarengwo ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ rĩrĩa kwĩ mbara nditũ nĩguo prophecy cionekaga cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria niĩ na ndarora maũndũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai ahete ndirona kũgũrũ kũrarengwo. Anjũria nĩ mandagĩtarĩ makĩhĩtũkĩtie mothe. Ndamwĩra wona wetĩkia Ngai na twetĩkia Ngai na twarũmĩrĩra uge wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩgocithia na kũgũrũ kũu gwaku. Anjĩra atĩrĩrĩ no njĩtĩkie nĩ tondũ wa ũndũ nyonete. Andirikania ũhoro wa mũtumia twahoire agĩthiĩ gũthĩnjwo tumor, ena tumor mũtwe nginya gũkomakomaga hingũrĩte maitho na mĩtambo-inĩ wa Gĩthũrai 44. Hĩndĩ ĩyo naguo nĩgetha mũtumia ũcio ahoerwo ahone-rĩ ndagerete mbara ngarora na hamwe. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Tikuga ndona mbara mũkĩrĩra na niĩ ngambĩrĩria kũrĩra niĩ nĩ ngamenya nĩ ihinda rĩa kũratha, nĩ ihinda rĩa kũrekereria prophecy, nĩ ihinda rĩa kũhoera andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ĩyohonio, ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ya prophecy. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo wĩ mũndũ wa Ngai na ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũndũ ũrĩkũ. Rĩrĩa wona kanitha wothe nĩ wanegena na nĩ wakaya na nĩ waigua ruo
ukamenya hena undu urendwo wike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ ũgakũgegia rĩ, ndũkae kũdauti Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndĩra mũtumia ũcio tiga wasiwasi. Nĩ ndarũthĩrĩria. Arĩ ũngĩ worire kanitha. Ahete rũgano rwa baba wao. Baba wao mũciari. Kĩnjĩra baba nĩ mũrwaru. Na nĩakoma thibitarĩ. Na ngwendaga mũririkane. Ngĩmwĩra baba wanyu nĩ arĩkĩtie wĩra. Ndaiguithĩka hoere ngoro yaku thayũ na gĩkeno na ũiganĩre na wĩtĩkĩre. Kĩnjũria atĩ ũroiga atĩa? Ima ndingĩgarũrũka ũguo nĩguo roho wa Ngai andeithie. Ona ũgĩthiĩ thaa 7 ndũrĩ mũkora. Na githĩ mũtiuga mwĩna hinya? Na andũ aya nĩ ũgĩ wa kũrũgamia nginya ikuũ, kũhoera arwaru makahona. No Ngai ena hinya wa kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda kũhurũkia, mũndũ ũrĩa arenda gwĩta nĩ amwĩtaga. Ona ti ithuĩ tũrũgamagia nĩ Ngai. Ti niĩ ndirigĩku ingĩhota kũrũgamia, ona ndirĩ mũrimũ ingĩhota kũhonania. Niĩ ti niĩ ndahũrirwo, nĩ Jesu Kristo wahũrirwo mĩtũnda. Ithuĩ twĩrĩtwo twetĩkia. Na ndiĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Na nĩ magĩkinya thaa 7 thibitarĩ ĩhĩtũkĩte ndagĩka 10 akĩrwo pole, akĩhũra thimũ, akĩnjĩra nĩ ndagĩa na thayũ, nĩ ndaiganĩra. No rĩngĩ twetagĩrĩra kũigua maũndũ mega. Ayubu akĩra mũtumia wake anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ thuguĩro, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega mũiki. Bwana asifiwe sana. Rekei tũkamũkagĩra magerio, tũkamũkagĩra marĩa moru, marĩa mega moka. No haleluya. No ndũkeyende uge atĩ ũrĩa mũkagĩrwo maũndũ mega mũiki. Kũu nĩ kwĩyenda. Na wahota kwaga gũtobora. Tondũ rĩrĩa ũru ũgagũkora kana kĩgerio gĩgagũkora, ũgakorwo tũkoyanĩtio na ũgĩka kĩgeranio kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Ngai aromũhe hinya. Tũtirĩ na moko tu ma kũrathimana. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũkarathimia andũ ũgakora thitima nĩ irengirwo. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũgĩtĩa hanini ũguo atĩ ona marenga nĩ sawa ndĩna generator ĩrĩa nene ĩkahũra na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũrabatara nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima, ndeto ũtangĩcukĩrwo, ndeto ũtangĩoroterwo. Bwana asifiwe sana.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai angiuga nĩ egũkũhonia na Ngai anyonie nĩ egũkũhonia, niĩ ndiĩtigagĩra kwĩra mũndũ tondũ tini. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na thĩna mũno, andũ ndatungataga haha Gĩthũrai, kamwana kamwe gakĩrwara private parts, na ũndũ ũcio no ndĩwarĩtie, na tondũ ithe akĩrĩ secretary wa kanitha, gũgĩtuĩka nĩ gegwĩkwo operation, nĩ gegwĩkwo atĩa, na gũgĩgĩkwo harambĩ, mbeca cia deposit igĩgĩethwo, na maini harambĩ nĩ niĩ ndahunjagia Sunday ĩyo, nĩgetha karoke the following day Monday. Na rĩrĩa ndarũgamire kũhunjia, roho wa Ngai ũkĩministra, gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na mwana ũyũ wamũigĩrĩra moko nĩ ahona. Na niĩ noguo ndekire, ngĩmera ihĩ gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ irĩkĩtie kũrutwo, na mwana ũyũ nĩ ndamũigĩrĩra moko, na Ngai auga nĩ amũhonia. Ndĩrona ndaimono njũru kũndiru nayo ta ndini, na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 8, na gũgĩtuĩka no niĩ gũgĩthiĩ gũkĩhunjia. No gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire, ũthogire maũndũ. Nĩona ũngĩgeithio nĩ mũndũ, no ũngĩyũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ, ngĩthiĩ na tondũ nĩngũhetwo kĩhunjio na gĩtiĩcenjia gĩkĩhunjia, no gũtirĩ mũndũ ũroiga ameni, tondũ nĩ ũcanganyire andũ. Tondũ korwo Ngai nĩ ekugĩte nĩ ekũhonania rĩ, githĩ ndangĩkiugire na harambĩtĩre, tondũ andũ mendaga Ngai athiĩ na program yao. Andũ mendaga Ngai athiĩ ũrĩa o marenda. Haya, ona ndarĩkirie fellowship tene ngĩinũka tondũ rĩrĩ nĩ kwagire thayũ, ndũraiyũkio ũrĩa ũroiga ndũraiyũkio na ndũranyitwo. Bwana asifiwe sana. Na hau kĩnikinĩmu, bado kenda kũmenya ũrĩa manikinĩmire we, na makĩroka thibitarĩ rũcinĩ tene Monday, na niĩ ngĩkinya thaa 7 ndarĩ hau. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana watwarĩtwo operation nĩ andũ aingĩ ta ũcio mamũrigicĩirie hau. Ona ndageithia nginya chairĩndĩ wa kanitha, nginya chairman gũtirĩ wangeithagia. Ona ndamera Mwathani agocwo, na nĩ ndathiĩ Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩhona ndĩna thayũ, Jesũ nĩ Mwathani, ona ithuĩ taguo. Cio marorete na kũrĩa, andũ metĩkagia Ngai ũrĩkũ? Nĩti andũ metagĩrĩra Ngai ũrĩkũ? Kamũtendete Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngĩigua naniĩ nĩ ndathire ngĩhingĩra kĩoro gĩa thibitarĩ cia Kenyatta, ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũnjonora. Niĩ no ũnjonore, no ndũgaconore kiugo gĩaku, tondũ andũ aya nĩ mekũhũthia Ngai he gũtĩĩka. Tũikarĩte hau ndagĩtarĩ mũnene agĩkinya, ndĩrakwĩra wakinyaga mbere andũ magakweherera. Kwanja tareke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo ndoimire kĩoro gĩa Kenyatta, ndoimĩrĩire andũ ngĩkora nĩ mongererekire, othe makĩehera, ngĩciria hihi no nganginyire kĩoro gĩa Kenyatta, no ngĩkora nĩ ndĩkĩmenyereire wega. Ndagĩtarĩ agĩkiuga mwana akĩingĩrio, akĩrora mbica,
kirora mbica akiuga ta nithi njokererwo mbica ĩno rĩngĩ na arua. Igĩtwarwo ihenya thaa 8:30 mbica ĩgĩũka. Akiuga mwana ũyũ ndabatiĩ operation, mwana abatiĩ kũheo ndawa cia 2 weeks twambe tũrore ũrĩa gũikara, tondũ nĩ mũrahĩtũkĩtie operation rĩ ndina understand, twambe nĩ matirutanaga nguo, twambe tũthome kĩrĩa wega, no nĩambe aheo ndawa cia 2 weeks operation ĩgĩtĩrio. Magĩcokerio riboti ndagĩtarĩ auga mwana ambe ainũke athiĩ aikare 2 weeks anyue ndawa. Othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria mwathani arogocwo mũraithe witũ ngĩmaikania na kũthi kwenda ũhinga, na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio. Kwanja Sherry nĩwe wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ hakuhĩ ohe haha ũũ. Mwathani arogocwo mũraithe witũ, ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga, tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ, na nĩ ndamaka. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, rũiga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana rĩ, nĩ gũkena megũkena na maiganĩre. Ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo, tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio. Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai mwanjũria kana wĩna ngari yako inũka kana tũgũkue tũkũhe lift. We no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo, nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu. Ngĩmera ndĩna tigiti na tareke ngwĩre wĩtigĩre Ngai. Mũtumia ũmwe warĩ Sherry ndĩ akiuga rĩu ndũkwenda gũkuo na ici cia andũ ehia. Niĩ ti ndamwĩrĩte arie ũru na ndiamũcokeirie, no ndagĩkwĩra ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũrũme haha Cleophas Gĩthũrai. Na no niĩ ngũkorwo kanitha-inĩ mũthuri wa ng'ania rĩ nĩaronire mũtino na kũratuĩka nĩ arakuire ecete mocarĩ. Ngĩmera rekei tũrĩkie kanitha, Ngai witũ ti warĩ akuo, tũcoke tũthiĩ tũkahakikice. Anjĩrire ici ngari nĩ cia andũ ehia, ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũndũ mwĩhia mũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio. Kanitha wothe tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnene kanitha-inĩ makiuga gĩtingĩthomeka nĩ twambe kĩmera ũrĩa ũgũthiĩ nĩ athiĩ, niĩ ndigũthiĩ. Angĩkorwo nĩ akuĩte ti wa Ngai witũ, tũtirĩ ngwatanĩro nako. Nginya mũndũ ũmwe akiuga ũyũ mũndũ nĩ mũritũ, ũyũ mũndũ nĩ mũritũ, niĩ ndigũthiĩ. Kethome tũgĩthoma tũkĩrĩkia 6:30 ngĩra andũ thiĩ rĩu macakaya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera na baba witũ akua ndarĩ na crusade Mũrang'a, na ndiatigire gũthiĩ kũhunjia tondũ nding'ũrie mocarĩ. Nĩwe ũkuire, niĩ ndikuĩte ndĩ muoyo. Ndatigire nĩ ahurũka wega na nĩ aigua, ngĩmenya ndigũtĩria gĩthomo, ndigũthũkia kĩgongona kĩa Ngai. Na tũkĩrĩkĩrie Sunday nĩguo ndamerire na rĩu rĩ ndatigire mũthee ahurũka Thursday, ngĩmenya ndikũmũthũkia meciria, ndigũthũkia crusade tondũ yarĩ njũke mũno. No ngĩmenya tũkĩrĩkĩrĩria Sunday rĩ nĩ ngũmũhe ũhoro. Makĩnjũria waregire gũtwĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩmera Ngai andeithirie ngire, tondũ crusade ũyũ yũkĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩyo crusade ĩrĩa ndahunjirie ĩkĩhonoka andũ aingĩ mũno. O mũthenya kwahonokaga andũ 170, andũ 80.
Bwana asifiwe sana. No kirekiriro kende tothike maheo horo. Bwana asifiwe sana. Ti wega kuharaganagia wira wa Ngai ukimenyaga. Wahota ukorwo niwe wikigerania-ini, woneke witikio waku utari ati. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩambũra kĩgongona Ngai atanjĩrĩte nyambũra. Ngai witũ nĩ mwega. Na andũ acio othe a Mũrang'a mokire mathiko to moka gwĩkĩra ũira. Bwana asifiwe sana. Makiuga hihi nĩ ũngĩatwĩrire. Nĩ twamaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩ igũrũ wĩra-inĩ ũyũ. Ũyũ ti wĩra wa kũrutana wĩtĩkio wa itherũ. Na ti wĩra wa kũruta wĩna guoya. Ndũrabatarania iguoya. Hayai. Tau nĩ ndĩrakenire. Nĩ maũndũ marĩa Ngai arekaga tũgerere thĩinĩ wamo. Tondũ makorwo marĩ na ũrutani. Na kũrĩ o ũmwe tu Ngai aguũragĩria. Ũrũgamaga nawe financially, spiritually, mahoya-inĩ, na hinya wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. So, ũguo mũtikorwo nĩ hinya. Umanĩrĩriai ĩkĩra na hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Na ndũgathake na Ngai. Ndũgathake na Ngai. Na ndũkandauti Ngai. Ũguo andũ arĩa othe maragerera maũndũ-inĩ mena ruo, maũndũ-inĩ mena mathĩna maingĩ, ndũkabacanie wĩra wa Ngai. Ndũgathũkie wĩra wa Ngai. Ũmĩrĩrie tu. Ruo nĩ ruonekanire, mahĩtia nĩ monekanire, no nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ira nĩ tũrathomire wega ibuku rĩa Timotheo, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ngwĩcirĩtie tũrĩ maandĩko-inĩ maya ma kũguũrĩrio, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi 1381. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaheo maandĩko hanĩtiliza Thaburi 31:24. Gĩa na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro inyuĩ inyuothe arĩa mwĩhokete Jehova. Mũgĩe na hinya biũ. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko maya nĩ ndĩmathomete Jambo Radio. Kwa hĩndĩ ndamathomete Jambo Radio, ndiriganagĩrwo nĩ maandĩko thomete thĩinĩ wa Juda. No ngwenda tũthome Judasi. Nĩ marũa marĩa maandĩkĩirwo andũ othe nĩ Judasi, na ti marũa makoragwo me manene. No ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Judasi 1. Kamũra-inĩ ka mbere. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa Judasi 1 kamũra-inĩ ga 5.
na tondu ndagutariria uhoro wa ndumiriri iria iho ni wega tuthome Judasi kwambiriria imwe nigetha tuigue uria roho wa Ngai arenda. Maandiko maroiga atiriri, ni nie Judasi ngombo ya Jesu Kristo na muru wa nyina na Jakubu, ngwandika marua maya makinye kuri andu aria metitwo, andu aria metitwo nio aria mendetwo na wendani uria umaga kwi Ngai ithe witu, magaikaragio haho nyite muno mari a Jesu Kristo, magaikaragio mari a Jesu Kristo. Eniwe ndurona kindu kiega ta guikario wi wa Jesu Kristo, ndurona kindu kiega ta kumenya we wi mundu umwe wa aria metitwo na ni aria mendetwo, na mendetwo na wendani uriku uria umaga kuri Ngai ithe witu. Ino ni ndumiriri yaku, wambe umenye atiriri, wendani uria wendetwo naguo umanite na kuri Ngai, guikario uikaragio uri wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thina-ini, ona wagerera ruo-ini, uikaragio uri wa Jesu Kristo. Wendo uria wendetwo naguo, wendetwo na wendo munene uria umaga kuri Ngai ithe witu. Bwana asifiwe sana. Na guikario uikaragio uri wa Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ubatie kuga ameni na wire Ngai ni thengio ni tondu ndamenya ni njikaragio ndi wa Jesu Kristo. Ni ndakena ni kumenya ona ndi ruo-ini ona ndi thina-ini ni kuri wendani uria nyendetwo naguo. Ona riria wi mwaki-ini uikaragio uthamaki-ini wa Ngai, na uikaragio kiugo-ini kia Ngai, na uikaragio uri wa Kristo. Riria wi irima-ini ria nduma, irima-ini riu ria nduma ni uikaragio ni Ngai, na uikaragio uri wa Jesu Kristo. Riria Jeremia nohu moko na maguru na agaikio mutondo-ini wa mai, irima-ini ria mai, aikaragio kou mutondo-ini ucio ari wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo ruria wi thiini wa ruo urarugerera uikaritio ni Jesu Kristo. Kaukiri undu ungi mwega ugikiritio uguikario ni Mwathani, uguikario ni Jesu Kristo. Ona hindi ino twi nduma-ini nditu na nduma nene, tuikaritio ni uge wa Ngai, tuikaritio turi andu a Kristo. Tareke gucokerera ringi, ni nie Judasi ngombo ya Jesu Kristo na muru wa nyina na Jakubu, na kira kiratumeta ngathe haha tondu menye ni hari Judasi Musikariota, tondu korwo mamandikitwo ni Judasi Musikariota tutinge mathoma ithiwe ndugathake na ithiwe watuonete tukihituka. Mundu endie Mwathani witu acoke atwandikire marua o atutinge matumura. Tondu kio kiratuma oige ni nie Judasi ngombo ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na muru wa nyina na Jakubu, na tondu ni mwendete Jakubu ri kana uria witaga James. Bwana asifiwe sana. No nginya itanie nake, tondu korwo ni Judas Musikariota tawandikite marua maya ndungimatumura nawe ni njui, ona Margaret gatue ni ndungitumura maya mema Judas Musikariota. Nikie itanie na mundu gwitwo James nigetha understand no nyite nuyu na ni uriku uyu wandika marua. Judas uriku we ti ucio wendirie Jesu, ni Judasi muru wa nyina na Jakubu, ni Judasi muru wa nyina na James. Bwana asifiwe sana. Niwe wandika marua maya, na ni marua mena hinya muno,
nĩ marũa mena ũhoti mũnene mũno. Nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, arĩa metĩtwo nĩwe naniĩ. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, no kamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, nao nĩo arĩa mendetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ugai amen. Ucio nĩguo wendani. Na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Wĩmwĩte. Bwana asifiwe sana. Wĩmwende we, na nĩ ũikaragio nĩ Jesu Kristo. Atĩ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ũikaragio wĩ wa Mwathani, ũikaragio wĩ wa Jesu Kristo. Ng'aragu-inĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo, kahinya kau ũrona nĩ ũgũtobora nako tigaku, tiga atĩ tondũ nĩ ũrarĩte ira. Nĩ gũikario ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo, na wendo ũrĩa kwendete naguo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ, na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra hau aria Ngai, ariũ na arĩ a Ithe witũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ugue kamũrĩni ga kerĩ. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo, Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha, na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona makũmbĩ maku manyitwo mĩgwate, ona ng'ombe ciaku ciatahwo, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũroiguĩrĩra athuri aya tha, na atumia maiguĩrĩre tha, na anake na airĩtu maiguĩrĩre tha, na maingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ona we mũtumia, mwana waku arakumĩrĩre mũrĩu na imĩte thukuru, Ngai arokũiguĩrĩra tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We mwanake ũyũ ũrandaga kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya kũrĩkia thukuru, ũrĩ o ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, tiga kũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana waku, we wĩna ruo nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga ũkĩrĩte hau. No kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo, na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo, na nĩkĩo gĩtũhotanagĩra. Marũa maya ma Judasi, kwĩ hĩndĩ ndamathomire njoetwo igũrũ nĩ ahunjia na gũkũ Kamuru, nĩ ndaheaga Reverend Lecho ũhoro ũcio, ngĩhunjia crusade-inĩ, ngĩkwo matharaũ marĩ manene mũno, gũgĩtuĩka ndingĩhunjia ahunjia arĩa nene mekuo, nĩ ndoka mũno. Ngai anyumĩrĩire na mũgambo wa marũa maya ma Judasi. Kĩnjũrie warakara nĩkĩ? Ngĩkũiguĩrĩire tha, ngĩkwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ ngiraga ngageria gũtara kũrĩa Ngai ageretie mĩatũka-inĩ, mĩaki-inĩ, mĩigua-inĩ, kũngĩona ingĩaria rĩ, andũ aingĩ rĩ matingĩtĩkia. Andũ aingĩ rĩ ona no more kanitha, na handũ hokĩũre kanitha twambie hurũkange. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ, ona wendani. Mũroiguĩrĩrwo tha ariũ na arĩ Ithe witũ,
Athuri aya muroiguĩrĩrwo tha, atumia muroiguĩrĩrwo tha na muingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, ingĩhĩrwo nĩ thayũ. Muiguĩrĩrwo tha na muingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Ona rĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ, ona rĩrĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩ makũmbĩ maku manyitĩtwo mĩgwate, Ngai aroreka tha ciake igũkinyĩrĩre. Ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai akũhotanĩre, nawe ngoro yaku ĩgĩe na thayũ na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ona wendani. Indo iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ cia gũkũ thĩ. Thayũ nĩ wa Ngai witũ, wendo nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Endwa akwa thĩinĩ wa raini ya gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tũkwaragia, marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kĩyo gĩothe kũmĩrĩria ngoro cianyu, na kĩyo gĩothe kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha naguo ũhonokio tũnyitithanie tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ, tũgacayanĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũcaĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũiguĩrĩra tha, kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũringĩrĩria andũ marũagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũmĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mũgwatĩirie. Rũmĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mũgwatĩirie. Na maũndũ maya matigĩirwo andũ arĩa amũre, matigĩirwo andũ arĩa Ngai. Andũ arĩa amũre nĩ Ngai, andũ arĩa atherie nĩ Ngai. Na kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ. Kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Kena na ũcanjamũke tondũ we wĩ mũthure na wĩ mũririkane. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ amũrĩre ũhoro ũyũ, no we wĩ mwamũrĩre ũhonokio, we wĩ mwamũrĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Ngai witũ arotũteithia atĩ matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Tekĩ gĩthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa mathĩrĩirio o tene na tene, arĩa mathĩrĩirio o tene, magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Ugai ameni. Andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa mĩtheko. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa komediani. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ, haleluya. Tarĩkia gũcokerere hau hanini. Tondũ rĩu ahunjia gũtirĩ kiugo matangĩtamũka kanitha-inĩ, gũtirĩ kiugo tũtangĩtamũka. Maũndũ ma ũrathoni, maũndũ mataragocithia Ngai, maũndũ mataratĩithia Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe matonyereire thiritũ-inĩ yanyu na hitho, magatonyerera thiritũ-inĩ ya ũthĩnjĩri, magetua thĩnjĩri no ti athĩnjĩri, matonyereirie ũndũ ũyũ na hitho. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta. Na nĩ andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, ũtuĩke ũndũ wa vichekesho, na magakana ũrĩa wĩ mũnene
na mwathani witu owe wiki na niwe Jesu Kristo. Ni urataũkwo kana nĩ ũrĩirwo mũndũ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Andũ matetigagĩra Ngai, andũ mataretigĩra Ngai, andũ marario maũndũ ma ũrathoni nĩgetha kanitha ũthekwo ihũre. Bwana asifiwe sana. No ti athure werwo nĩ Judasi nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya reithi, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya anabii na atũmwo. No mokire nĩgetha magarũre uge wa Ngai, mokire nĩgetha marie maũndũ ma ũrathoni marĩa na manyue, mokire nĩgetha mathekie andũ tu. Ona nĩ njũĩ ingĩ nĩ mũndũ akĩenda gũthekia na stress he harĩa tonyaga, ũkoigana to ti kĩrabu nĩ kanitha rĩ kĩngĩtonya kuo. Ũtaranĩirio na andũ a thiritũ ĩyo metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, na rĩrĩa wagĩa na stress he harĩa ũhingũraga YouTube na hitho to ndirakuona, ũgatheka warĩkia ũgacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Acio nĩ andũ matetigagĩra Ngai, acio metonyereirie hitho-inĩ, acio metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, aya metonyereirie thiritũ-inĩ ya atũmwo. Nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ owe wiki na niwe Jesu Kristo. Ugai amen. Na ũnjĩra nĩ wataũkwo. Haya, raini ya gatano thĩinĩ wa Judasi. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri o thutha ũcio, agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Hĩndĩ ya kũninwo arĩa matetĩkĩtie nĩ nginyu. Hĩndĩ ya kũharaganio kwa mĩhianano ariũ na ithe witũ nĩ nginyu. Kwĩna guoya kũndũ guothe, ongorwo nĩ ndathano cingĩhĩte kũndũ guothe, to bũrũri-inĩ wa Kenya, ona mabũrũri ma nanja. No mũikara mwĩ handũ moro-inĩ ũguo igue harĩa nĩ harathano. Acio matiugaga kũrathano, moigaga kwĩna shoot. Ona acio maragia gĩthũngũ nĩ maigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuna shoot, kulikuwa na shoot mahali pale. There is a shoot there, outside there. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere ikuũ. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũndũ ũrĩa ngwenda no kũmũririkania ũrĩa mwathani ena bata nawe, ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtara mathĩna, tara wĩna mĩhũmũ na nĩ ũrahota gwĩtwara, na weka ũguo ndũrĩ handũ haratura. Tiga ũguo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũreĩkĩra igoti, no keĩkĩra gacati ta gaka. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ-inĩ, mabilionea, maraherwo irio gũkũ na mĩbira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndangĩyuma ha, ndangĩruta ha etware bata. Ndenda gũkũririkania ũrĩa Ngai akwendete.
Riu ri ona gwakorwo ku hindi mwamenyire maundu maya mothe o wega mukaigania ri ni gwenda kumuririkania uria mwathani arikia kuhonokia andu matuike ake akimaruta bururi wa Misiri o thutha ucio agicoka akinina aria matetikitie. Tiga kwenda kuninanirio na aria matetikitie tondu ni waikio kigeranio-ini wagwa. Tiga kwenda gutinda ukigwa kigeranio kia Ngai. Tiga kugwa kigeranio kia Ngai, ni ukuninanirio na aria matetikitie. Tondu ng'ombe ciaku ni ciatahwo, tiga kumaka. Ira Ngai ni njitikitie. Tondu waga gwitikio ukuninanirio na aria matetikitie. No kumirira kuri aria mehithaga hitho-ini ya aria. Amen. We ni uhonoketio no karutwo cioho-ini ciohoi wa mihianano wa Misiri. Ukarutwo cioho-ini cia mirimo ya Misiri. Ukarutwo cioho-ini no ni urateta ikombe riaku ria inainio. Tiga kumaka. Etikia niri kurekererio. Ona ni njitikie. Bwana asifiwe sana. Kiria kinyititwo migwate ni gikurekererio. Ngai witu ni Ngai. Ucio ni tindu wa gukumakia. Gwenda gukuririkania. Kamũrĩri ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o aria mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao no gũtiga magatiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra-rĩ nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Kuri araika mataiganĩrire na matakindĩririe ũthamaki-inĩ wa Ngai, rĩu matũũraga kĩoho-inĩ. Mwathani arogocwo. Matũũraga kĩoho-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũtũũra kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheirwo kũndũ kwao kĩũmbe irima rĩtarĩ gĩturi, magĩtũũra mohetwo na mĩnyororo, na makĩiyĩrwo arangĩri matũũre mamarangĩire mohetwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Ũguo we wĩ mũthare, menya wĩ mũthare. Ũngĩũri ikũmbĩ rĩu rĩaku rĩtũũre rĩnyitĩtwo mĩgwate na ũkona Ngai-rĩ, ũngĩthura kĩ? Ũngĩũrio ng'ombe icio ciaku itahwo na ũingĩre ũthamaki-inĩ kana muoyo-inĩ wa tene na tene, ũngĩthura kĩ? Hakĩrĩ bata wa kĩ mũndũ egaĩre thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yake no akorwo nĩ muoyo wa tene na tene? Bwana asifiwe sana. Kiu nĩ kiugo kĩanyu, nĩ kiugo gĩakwa andũ a Ngai, nigetha tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao Sodom na Gomora ona matũũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo onamo nĩ matũire mahũraga maraya na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo-rĩ, namo matũũra macio nĩ monanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Ta thikĩrĩriai, gay na lesbian, ona thamaki arĩa marahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, ona arĩa marahĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia. Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwarĩ kĩonereria. Amen. Kwarĩ kĩonereria. Na tiga gũtua andũ ũyũ ũhoro wa Sodom na Gomora, ũgũkua andũ makwĩroreire, ũgũthira andũ makwĩroreire, na nĩ ũkũninithia nginya matũũra marĩa makuhanĩrĩirie na Sodom na Gomora. Ũkũninithia matũũra nĩ andũ anyu, ũkũninithia nginya nyũmba ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ meriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio.
Bwana asifiwe sana. Matura macio maninirwo matuike kionereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio, nĩ gũcinwo na mwaki ũtarahoreka, mwaki ũtahorekaga. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Na we tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre tũcoke na haha na nĩ ũhonoketio, tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo, nĩ kĩroka moko-inĩ maku na Ngai nĩ agũkũiguĩrĩra tha, no gĩtigakũrute wega-inĩ wa Ngai. Ndũkone ta gũtarĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Ndũkone ta gũtarĩ ũhoti nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ amũrathime. Ĩno muge mũtihunjĩirio. Mwathani arogocwo. Ngai arathime indo iria mũrutaga thĩinĩ wa namba-inĩ citũ cia thimũ, thĩinĩ wa paybill namba-inĩ, ona thĩinĩ wa account namba-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kũheana gwaku ti gwa tũhũ, kũruta gwaku ti gwa tũhũ. Magongona maku nĩ metĩkĩrĩku, ũrataranĩrio hamwe na endwa a Mwathani, na nĩ ũnyitithanĩtio na mbeũ ya ũhonokio. Ũguo tiga gũthiĩ thiritũ naya mokaga hitho-inĩ. Bwana asifiwe sana. Si andũ arĩa metĩkĩtie magetonyereria thiritũ-inĩ itũ. Ngai aromũrathima, Ngai arorathima wĩra wa moko manyu. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndĩna thimũ nyingĩ mũno, kũrĩ andũ twĩ pending nao na thimũ nyingĩ mũno. Nĩ ngwendaga mũnjĩtĩkĩrie tũge kũingĩra Zoom, tondũ ngoro ingĩ nĩ irabatara kwarĩrio, ngoro ingĩ nĩ irabatara kũhoywo nacio. Ona nĩ marathikĩrĩria haha, no akaigua arenda tu kwaria ũguo. Ũguo rĩngĩ na rĩngĩ ũtungata nĩ ũthiaga ũgakĩra ariũ na ithe witũ, na nĩgetha hote kwaria na andũ aya na nyone ithaa rĩakwa na niĩ rĩa gũkĩhurũka. Tũtarĩ rũcinĩ nĩ gũkwama ngomire, ona ira ndĩraririe na thimũ cirakinya thaa irakĩra. Na niĩ ndiũragwo nĩ tondũ atĩ tondũ gũtirĩ thitima, tondũ gũtirĩ generator, tondũ ngomaga piũ kwanja hĩndĩ ĩyo nĩguo njeragĩrwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ anjehereirie roho wa gwĩtanga. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Ngai arathime maruta mothe mũrutaga thimũ-inĩ ici na marĩa ndĩmwĩtagia. Ndĩrĩ nĩ harĩ ndĩmwĩtagia, marĩa mũrutaga na kwĩyendera, marĩa ndĩmwĩtagia. Ngai amũrathime. Ona marĩa mũkũruta rĩu na marĩa mũkũruta rĩu gũthiĩ na mbere, Ngai witũ aromũririkana na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ. Mũtirĩ arata a maheni, mũrĩ arata a ma. No menyerera ndũkae gwĩtonyereria thiritũ-inĩ ya arĩa mehangagĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrĩ. Ndũkae kũninanĩrio hamwe nao. God bless you. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, ndoka gũkũgwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩnakĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church. Kaigera mutego-inĩ, ĩgate muoyo wayo.
maitwo niatumwo amaeni ndukanarumirire ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenye